Guthio na mbere gutariria ruriri thahu uria manyititwo niguo ni undu wa gukorwo tunua-ini twao makigweta ritwa ria Jesu. Ritwa ria Jesu nirio rina thahu munene muno thiini wa tunua ona mioyo-ini na meciria-ini na ciiko-ini cia Agikuyu, tondu ti ritwa ria Ngai witu. Aria mokire na ritwa ria Jesu ni matutariirie wega mabuku-ini macio mao ati Jesu okire kugayania andu, nokire kwamurania ruriri, akinina wendo wa ruriri uria maturaga naguo na mwene nyaga, makinina na ritwa riu ria Jesu urumwe wa ruriri na mwene nyaga, makinina ugoci wa mwene nyaga thiini wa ruriri. Uguo thahu munene uria ruriri rwinaguo ni rwa kugwetaga ritwa riu ria Jesu ithenya ria kugwetaga ritwa ria mwene nyaga. Uguo mwene nyaga oigite mume ritwa-ini riu mutige gucoka kurigweta, mugwetage ritwa ria mwene nyaga wiki, tondu kuma hindi iria mwene nyaga athondekire ruriri rwa Gikuyu kuma hari Gikuyu na Mumbi amaheire ritwa riu rimwe ria mwene nyaga Ngai wao.